Thengiũ Wambui wa Macharia, ndakwamũkĩra ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu na gũkũ ndĩ nĩ thĩinĩ nĩ thoko ya irio cia mĩgũnda, na o ta ũrĩa ũrakĩona mĩhang'o nĩ mĩingĩ ona gũtuĩka gũtikĩrĩ na andũ aingĩ o ta ũrĩa gũgĩkoragwo na mahinda mangĩ, nĩ gũkorwo atĩ kũrĩ na moritũ maingĩ megiĩ matũmĩte biacara ikahotoma. Na tũkĩrĩ haha na amwe a arĩa makoragwo makĩruta magĩka biacara ciao taũni mwena ũyũ, matwĩre hihi nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na biacara ikoretwo ihana atĩa. Hihi ngũnyite ũgeni tabarĩra nĩ uge waku, gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Hihi no wambie na marĩtwa ũrorete mwena ũyũ? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Moses Theuri, ndĩ mwonjoria gũkũ Nyahururu, gũkũ wonjoria wĩ thĩ mũno, ta rĩu ũngĩona ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko na gũtirĩ andũ onjoria arĩa makoragwo marĩ a kawaida kinya agũri matirĩ na hinya ũcio wa kũgũra, mbeca nĩ mathirĩte mũhuko, ona furthermore thirikari ĩrauga andũ mena atĩ wonjoria wĩ nĩ mwega mũno thĩinĩ wa thĩinĩ wa andũ arĩa mararuta biacara atĩ wonjoria nĩ mwega, no gũtirĩ wonjoria wĩ kuo, kuma rũcinĩ rĩu bataire ngorwo ndĩ busy mũno, no gũtirĩ wonjoria wĩ kuo. Hihi thĩna nĩ kĩ? Thĩna nĩ andũ matarĩ mbia, matirĩ mbia mĩhuko-inĩ, kũrĩa meragwo nĩ magekĩrwo mbeca mĩhuko-inĩ, gũtirĩ mbeca ciĩkuo mĩhuko-inĩ, andũ matirĩ mbia, kinya customer gũtirĩ. Koguo nĩ tũkuga arĩa marauga nĩ mbeca ciĩkuo moke in the ground maigue ũrĩa andũ marauga kana kwĩna mbeca na gũtirĩ mbeca thaa ici. Thengiũ mũno, ngwenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria aya mwena ũyũ, hihi no ũkuhĩrĩrie haha, hihi no twambĩrĩrie na marĩtwa na ũgĩtwĩre biacara ikoretwo ihana atĩa na hihi gĩtũmi nĩkĩ gĩa gũkorwo ihana ũguo ihana. Thengiũ, njĩtagwo Samuel Wandeto na nĩ chairman wa thoko ĩno na ngĩrĩ o mũtongoria thĩinĩ wa Igwa Mĩtĩ Ward, na nĩ thengiũ mũno Inooro, nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwoka gũtũria ũhoro wa biacara. Nĩ ma thengiũ nĩ concern yanyu. Biacara thĩinĩ wa thoko citũ, mũngĩrora mĩaka ya tene ũrĩa yakoragwo, thoko thaa ici kila mũndũ akoragwo athũkũmĩte na akainũka, aingĩ ao makainũka magathiĩ cuguri nyingĩ. Thaa ici biacara nĩ yathũkire, nĩ tondũ ũrakora mũndũ areheirwo stock nĩ mũrĩmi kuma ira na thaa ici ndarĩ ararĩkia kwendia, ingĩ cikahohera gũkũ tondũ circulation ya mbeca nĩ yanyihire. Na tũreciria the national government, thirikari ĩno ĩkuo nĩ ĩhinyĩrĩirie andũ a kũigana, gũtirĩ mbeca cirakinyĩra andũ at county level, actually at ward level, na nĩkĩo circulation ya mbeca ĩ thĩ na andũ mena mathĩna maingĩ mũno, ona makĩhũra biacara nĩ kwĩhinyĩrĩria marehinyĩrĩria, na in fact harĩa tũkinyĩte thaa ici thirikari yaga kuoya ikinya yaga kũrehe mbeca at county level, nĩ ma biacara nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ ĩthũkĩte, and especially taũni ĩno itũ. Kĩrĩa gĩtũragia taũni ĩno itũ nĩ biacara ici cia thoko, na the other sector ĩteithagia taũni ĩno itũ nĩ matatu industry, na tũrĩ ahutie sectors icio igĩrĩ ciĩhutie, gũtirĩ biacara ĩngĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno, ngũhoya tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda. O ta ũguo waigua, o ta ũrĩa ũkĩũĩ, mũikarĩri mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenya kana nĩwe ũmenya kĩrĩa thambo ĩrĩaga, na acio nĩo makoragwo mwena ũyũ na nĩo makĩũĩ harĩa mahatĩrĩirio na harĩa makinyĩtio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.